Gereirwo ugakindirwo hinya maita mana makeria arahoka saichamuka kuigagara homoka otafarira neyongere hinya maita mana makeria arahoka na gatonye wa Bogwa Men na muthekie gei hinashara hinya thaa inya karike kenge tuiko tugika urwaigwa we muramba urutete uko saichamuka na muthoni wa Keruba na Chef Gathemba thaa inya hinya thaa inyanya wakashi mona nekomosa Kakara na faile Dennis na Goni Wadhoita thaa inyanya hinya thinashara najima dhahabu nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua dhani homoka na Man Simon na Kata thinashara hinya thaa inya utuku kameme hayo kamo igi na gũcanjamũka WCW thaa ya ithano na ndagĩka 17. Good morning. Niĩ njĩtagwo Baby T. Yes, na nĩngetwo Chef Gathemba the Kingpin. Yeah, good to see you. This WCW. Closer to me now. Yeah, now I'm closer to you. Now you can see the dent at a closer range. Wamedhuku wanasema wanajua nani alifanya hivyo lakini hata sema. Kwa hivyo anyway. Na nwe akoe wakiri. Wakiri. Mane maundu ngihota gwika ati. Kutetera igoti-ini. Ugetemirwo nĩ ndo. No. No thitange rukira to ngithitanga u. No ngari. We nĩ ũndũ wa kũiga harmful objects in the house. But they are useful. It is only they became harmful when I fell on them. So who is to blame? I think it's these people who appear in others people's dream. Karibu sana. Ithaa rĩrĩ nĩ tũgũkorwo na ndagĩtarĩ nĩ ngũrire nĩ tũgũkorwo na Dr. Maina nĩ ngũkwĩra gũkorwo agĩtwarĩria irĩkũ. No ndĩrerwo atĩ ndege gũkuĩte mwaria wa thirikari Isaac Mwaura na mũnene wa rũhonge rwa Red Cross Idris Ahmed gũcũngĩrĩrio kũmbahi na higo gũkũ Gĩkũyũ. Oyo bahi na higo ĩsaba. Ni helicopter. Itagwo emergency landing. Okay. It's a helicopter. Yeah. No mesawa. They should be okay. Colonial land. Emergency. Thank you kwe Ngai. Very good, very good, very good. Tũgĩthiĩte wega. Tũthiĩte wega biũ. Na ndagĩtarĩ agũkorwo agĩtwĩra ũhoro wa rĩtwa rĩa Gĩthũngũ ndahabu kũmwĩra kana iguguĩte. Riretwo atĩrĩrĩ. Our topic today is about a very common notorious disease. Atũra mũthenya wa mũthĩ tũgũkorwo tũgĩthoma PCOS. Polycystic ovary syndrome. Polycystic ovary syndrome in a few minutes na tugacokia ngatho reke aria ricio ariwe. Yes, thiũ tũrithie tũraithĩria ni twambe tũgeithie ta mũndũ gwĩtwo Alex wa Jamii Pishori Rice na Jane Kagarie na Jose Arts mwaneki wa Dania Magikamau arauga hata mimi ni mafani wako na unakuaga mafane. Aida wa Cumis Mineral Water, Shiro wa Kubwa Seeds, Aida akora wa Cumis kana Edmark Pharmaceuticals. Araiga metaboine sana. How are you mama? I'm super fine. Aya, Shege Silver Miss Garage. Yes, mundu gwitwo Shiro wa Kubwa Seeds kuria Naivasha. Wageithio muno ne Kenywa wa Farmfort. Thank you. Honorable Serafina Kenywa wa Darugo Ward. Kaja wa Kairo mwene Kaibaga araiga metaboine. Nike honest ona ke metaboine. Veite ule mzito dere wa Turera. Mwalimu Moshori Jose Arts na dere wa Turera arathikiririe kuria Busia border. Thank you so much. Vaite ule mzito yageithirie my brother wetagwo Wainaina akoragwo ku Busia. Wilfred Ngoti ekia Mwangi Katondo South. Joel wa kwa Mathore nimekuona. Teacher Dan wa Utawala araiga metaboine. Wa Bugo wa Hires Audio. Muturi wa Samikuma mwena wa Thogoto Bela hiyo. Daniel Guyo shege kuria Kefefe likwanyu. Itha wa Fauro kuma na nyuki nocio wa Kefefe geithanie Kipiripiri. Yes. Mundu gwitwo wa Shira wa Bismart Clothing metaboine. Jane Kagarie u ni sales witwe kuria Thika. Thank you. Na mundu ugwitwo wa Monica Kariofangi na muinjilisti original wa Subukia. Nito muinjilisti nete guthomekaga na wageithio ni my cousin. Yes. Yeah, my cousin nitaruga no njira wina cousin yanyu akoragwo anga your brother akoragwo airport. My cousin akoragwo airport. Ni ndona my cousin arahurira na truko na kiria na WhatsApp tondu akoragwo kuria maju tagwo Wambo.
Wambo atakori nake Wambo nitũkũmũhũrĩra thutha wa 1 minute etagwo Mama Chris etagwo Mama Chris akoragwo bũrũri ũrĩkũ no ũmũrie Wedawe iguire akoragwo kũ Wedawe iguire nitũkũmũhũrĩra omanya nani nĩ tũrĩ andũ itũ manju your cousin yes my first cousin eko tago Wambui nitũkũmũhũrĩra wĩigue ona atari andũ manju chagua kikapu yes chagua kikapu nĩ njĩra ya gwetha mbeca cia na ihenya kĩrĩa ũrabatara gwĩka thaa ici nĩgetha wĩhotanĩre nginyagia 300,000 ũrabatara kuoya thimũ yaku ũhihinye *466# ũcagũre gĩkabũ kĩmwe to gĩkabũ nĩ ithathatũ na o gĩkabũ kĩna mbeca warĩkia gwĩka ũguo kĩrĩa wacagũra nĩ kuona pop up message ya M-Pesa wĩkĩre pin yaku ya M-Pesa ũrengwo ciringi 50 peke yake hau na hau wamũkĩre ndũmĩrĩri ya ũhotani instantly na o gĩkabũ kena kĩndũ kena mbeca 10,000 20,000 300 300 350 we nĩ ũgũcagũra gĩkabũ na kũhũra *466#. Rĩu ahũri a biacara a Thika, Juja, Kiambu na matũra marĩa marigicĩirie nĩ akenu thutha wa nduka ĩmwe nene mũno ya wholesale na distribution kũhingũrwo Thika Town. Ĩno nĩ nduka ya factory ciothe ciarĩkia gũthondeka indo iratwara nĩyo factory outlet. Viman distributors and wholesalers mena irio mĩthemba yothe, nguo, iratũ, kitchenware na ingĩ nyingĩ na thogora wa factory. Marĩ Thika kũrigania na Hindu Temple, kũng'ethera Mama Ngina Gardens na Juja nĩ kũng'ethera Darugo Motel. Grand opening ni Wednesday mweri 8 wa gatano 2024 na gugakorwo na offer itahana. Thimũ nĩ 0700664800. Viman Distributors, your one-stop wholesale and distribution solution. Chunga maisha dereva na petals. Excuse me, we passenger. Ni uwe wina itemiri ya kuhonokia muoyo waku na wa passenger arĩa angĩ mũkuĩtwo nao. Aria, speak. I mean, speak. Dereva ateng'eria gari. Speak. Dereva overtake yoru. Speak. Dereva overload. Speak. Ni haki yako. Tumererio na wareherwo nĩ Petans Driving School. Tucherere Nairobi Capital House kurigania na Ambassadors Page, Kasarani, Kiambu, Ruiru, Thika, Naikuru, Mwea, Nanyukie, Nyahururu, Naivasha na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0705050504. Website nĩ www.petansdrivingschool.co.ke. Thank you so much. Goko nĩ gwa kameme kayo kamũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka thaa ithano ena ndagĩka 24 na niĩ njĩtagwo Baby T. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the Kingpin. Mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa Wednesday, every Wednesday tũkoragwo tũkĩaria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ nĩgetha every Thursday tũgakorwo na njorua ya kothi. Last Thursday nĩ mwarĩ na njorua? Yes, we had ũrarĩraga igongona-inĩ rĩake. Tawatĩ he's also a turbine guy. Who was crying? I'm not aware. This what is his name? Nanyoka Kameme TV. He was crying. Yes. Karago was not around. No. Who? Why am I forgetting his name? Who had an event? He had an event on Friday. I was not around, sorry. He was launching 2 songs at a go. Ah, okay. Martin of Janet. Oh, nice. Yeah, he cried. In his nini. Makirira. Tiru wake no nĩ ruo atwaranaga naruo. Nduonete bibiza irorora kwa kirira. Unataka kwenda ngino gukwira niki? I am so rare on social media, by the way. Nyingiraga onge post na hwaini ngithoma ne amandikire. Well, already see he was so emotional. Why was he emotional? Because of the support of people. Nĩ wĩka andũ igongona moke ti mũthako. Igongona inĩ ũguo wĩ harĩa mbere wetwo wario karoko na ndama. Ya mbere. Nĩakĩta ngwĩciria rĩrĩ nĩ asupportirwo biũ. Nĩ kĩondo. Eni aneo microphone arie. Arũme thutha ũrĩ mararĩra mũno. What happened to our men? Ambirie kũringa mbutu ũrĩa mũringaga. Anũ ndarĩ base.
Araire soprano. DJ nake ageka baro makirira. Men have become girls. No. You see, sometimes when you become emotional, it's good to cry. It's good to cry. Nyita unenderaga oguo ri wika. Alafu bise so mira wega ai. Akirega. Akegeretie maithori biu. Martin, itagwa Martin wa Janet. Gwenda gucokeria high table gado. Meta was Sererac boys. Oh, so tu Sererac. Where? Acio no gotuika overwhelmed. Ne. Na? Ne kiodo. Dignitaries. Which dignitaries were there? No, do not have one. Tadeka hau. He was sober. Very. Very. Makerera. Neru arorire akiona andu amamurehete. Adama maikarite hau thutha. Atungatĩri anene maikarite hau. Rĩu kĩrĩa kire he became overwhelmed. Yes. Akiambia kurira. Akiambia gutuika emotional. Akiambia agĩkengeria. Ona nginya wandĩkĩra akwĩra atĩrĩrĩ, Martin Janet popular now. Oyo botige. Ne niĩ ndĩrarĩra hau. Ũcio nĩ niĩ. No yo menake. Ni mundu ri indo ciake mutumia ni uriku ngwiciria ni ucio ne ndiuri yona na arira biu afu na hari arorete ne tonire mundu eheria kindu wekera dress no kwenda ga peplam ga peplam gati kuruta gakerea ucio tu aja sani Ego to kiraga itagwo peplum. Peplum. Yes, if you don't have a flat tummy, wekira kagekenaga gakorofa. So you don't really gakorofa gakahumbira. Haya, we uramonyitiro waga no akamutumia we. Ngocia ni mutumia. Wana ni ararira. Tu aja. Afu no na kacibo nene. No ne kunengererio ni andu. No ndagikoni akuite. Abia na pedita we. No riri kai mutu ndakera kindu no ko ara pedita ya mutukateri oko ke hubirite metha mutu mwethera kindu karaga tauro gakura so adora be wala wiguro adirere ona one anirure sina thutha akairi tukaka nako ndi karainai gaka ngweci ate karekerete poster do million maraga guthi Ati marekirio guo. Ati ndakwira guthie igokona thimu ni ukurira. Igokona. Baba ndiko ni arariri. Kwasa no ara. Gaini ni awana. Barekereria mwana. Aya tara bagathi igokona ya muthuri mugimarira. Kana tika muriga kakairetu. Yeah, I think. Yeah, she's an artist. She had a poster, had too many people. Yes, ma comment view. Ayiru baba onera huriro rubisha kanyitete uguo. No matinathie. Aiga ainine ya wana. Ati maka post maka comment mas maka guthi. Thiro muiri urari post iri urathi. Mara mwikire kena leta woka nathi uraroga ma president. Wahitukita Facebook. The father said these artists are useless. Martin, quick recovery. Agikoro gukirira. Ona kumehera ata ndona. Haya. Haya. Riu nake Anrorense arahura maithori muno ngi nake we na black akahura muno ngi. Afu no arwa ta Moses Kuria. Kenya ina huruma. Daktari. Oi, daktari wito karibu sana. Asante sana. Modo mare ngorete mathiete na mbere is a whole syllabus. Rwona ndiwe cukuru cia hingoro guguthie atia. Ni curriculum ĩngĩ gũthondekwo. Rero ati ni Reverend Mwangi Zakayo amuhire gatauro. Gakoirwo hau thi. Yeah. Sio hurumangeti auga. Congratulations. Museno cio magwe kuriganira. Wari womwe mandandikite gabuku-ini. Kwera osawe. By the way, Dino for sure. Nito gwetha rwimbo rumwe rwa Martin Janet. Na rawa kairitu gaka karekerire andu poster mararega guthie. Na gabange rege ni tuguka.
Ragithio ni Sam Awesome Nails. Samwa Awesome Nails ndagithe come on, I'll come you do my nails. Koragwo kuria Westlands. It's a WCW. Samwa Awesome Nails. Reke ngwire. Reke tugeithio ni ndagitari. Kana baba wao. Akite ndaigo icio nani. Tati muini. Raiga aini ni ana. Sama kandi agacio ni cirahitũkire wega ndakomire tene. Nĩ kũrakara. Igongona rĩarĩ. Rio ndio akanyitĩte kĩnda yaya. Aigate andũ arĩa othe mararĩ posta-inĩ rĩ matinathi. Othe. Nginya presiding officer. Ahekagira kũ? Tinda thom. Rera chetiragi. Eraetuka. Ndio kusema na bisere ya ndore maraina na mahuna matirana na tiana. Ni ndiranoga ni ndienda guthoma social media muno. Ndiranoga maitho. Tuithe aramera. Ndia wana. Na mara yurite bathi ndia fatsu. Matire adabu. Mathi bathi ya fatsu. No support mwana matingithi. Mathi support ciana. Kinya presiding officer. Ia presiding officer. Unavuti. Ndathire. Asa. Ora gwarugamirire kanitha wake wikirwo kamburo. Andoga support mwana. No ordination. Bibi aiga ndo ana. Nego tumana. Good morning, Daktari. Good morning to you. Good to see you. Andu ni marecokio muno na njira nene muno Kenya. But such is life. Hiya na ate Daktari. Maisha ni kawaida. Oh yes. Niĩ ndina kauro na hanini. Na niĩ ndĩrona na inyuĩ nĩ mũkoretwo karĩ haha horarĩ tondũ wanyoroko wonayo tondũ. Okorwo nĩ ũratũma andũ metwo presiding officer makuona magachanganyikĩrwo. Asa ni no riri wa Ngai. Nĩ wanyoroka. Nĩ kũnyua tũmaĩ na kwenda Jesu. Kũnyoroka. Arĩa angĩ mendete Jesu kaĩ. Tuonie formula. Ona mũkĩendaga Jesu. Nĩ arakinya na njĩra ĩno. Acha. Nĩ rĩera rĩa nja. Asante. Nĩ Asante sana. Na kunyihia tukiro kidogo nigetha niguo maisha maikare uria magĩrĩire. Oh yes. Hau nĩ hega. Na niĩ ndikoretwo ndĩ na ũru. Ngai nĩ akũmenyereire. Na mũkoretwo na gĩkeno kila pahali. Oh yes. Twĩ sawa. Niĩ ndandigiwa Ngai ndanorete. Nĩ andorete ona nioro wega. Yes. Ĩtoro ndigikuĩtwo nĩ mafuriko maya marakĩrĩ gũkũ. Oh yes, oh yes. Tugacokeria Ngai ngatho. Nĩ ngatho. Exactly. Karibu sana. Asante sana. Twetereire githomo muno. To nĩ njũĩ mũthenya ũmũthĩ nĩ wa njĩra nĩ tũgũthoma ũhoro wa polycystic ovary syndrome. No igua ndĩka na kogi. Wĩ mbere. Nĩ ndĩrageria. Wĩ mbere mũno. Very good. Yes. Rĩu kĩreke nyambe ngĩgeithie mũthikĩrĩria. Mũgeithie. Tutireganĩte. True yes. Harĩa hothe mũthikĩrĩria ngĩkorwo rĩ. Ndakũgeithia mũno. Na ngũhopu ndũrĩ mũigũ. Ngũhopu nĩ wĩ mũmũ. Oh yes. Maĩ matigũkinyĩrĩire. Na ngĩgũka welcome ndereti-inĩ ĩno itũ ya ũmũthĩ. True. Ũguo mwakorwo mũigua tũkwarĩria ũhoro wa kĩndũ twĩtaga polycystic ovarian syndrome. Gaka nĩ gathĩna gakoretwo gagĩthumbũra andũ aingĩ mũno. Nĩ kaũndũ very common. Na rĩngĩ na rĩngĩ andũ nĩmatikorwo makĩmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere nĩkĩ kĩũru. Tondũ nĩ kaũndũ kena dalili ciako na nĩ nginya dalili icio nĩ ithumbũraga andũ. Na tukianjĩrĩria nĩ nyende kuga he tofauti ya mũndũ wĩna polycystic ovarian syndrome na mũndũ wĩna ovarian cysts. Let's go slowly. Hena tofauti ya mũndũ wĩna polycystic ovarian syndrome na mũndũ wĩna PCOS syndrome na mũndũ wĩna ovarian cyst. Iyo nĩ mĩrimũ ĩrĩ tofauti. Kai mĩrimũ ĩno yatumia nĩ tũingĩhirio. Ovarian cyst rĩ nĩ ovary ĩgakorwo ĩna kĩmũhuko kĩna maĩ kĩnene. Rĩmwe na rĩmwe kĩmũhuko kĩu ona gĩkoragwo gĩ kĩnene kũrĩ ovary ĩyo nyene. Polycystic ovarian syndrome rĩ
yes ovary na to cyst no ni tunini tutari to dots tunini tuingi polycystic ovarian syndrome re to cyst tuwo tutirutagwo ovarian cyst re rimwe na rimwe ni kinyaga handu mundu agatwaro thieta kurutwo tanyitirira hau nigetha riu tucokererie na njira njega ndiheo biru imwe nigetha riu tuthie twira-ini tumenye tofauti ya polycystic ovary syndrome na ovarian cyst. Umuthi turarora polycystic ovarian syndrome. Na gani murimu notorious? Very notorious. Oh my. Hello, horo watu. Nimoru. Uyu ni Anastasio Wajiko. Na gitumi gya kuhurira Anastasio ri. Tondu ramenyithio kuma kuria gwacheza sita atuwe muhotani. Ngirigana rimwe. Oregire ate ni kwihotanira ngirigana rimwe kuma gwacheza sita. Akenira muno. Tatu tariri urekiri ate nigetha wihotanira ciringi ngirigana rimwe gwacheza sita. Gekira kibao. Kibao kimwe. Kibao kimwe. Urehotanira bia cigana? Ngirigana rimwe. Na riu mundu uraguthikiriria ngimwira ati ciigi cheza sita. Iyo ni ama. Ni athakana ndagakue ngoro. Kabisa. Ni ihinda rĩa kũrĩu tũma kiugo kameme kũrĩ SMS number 24224 wĩkĩre pin yaku wĩhotanĩre nginya milioni 5 hau kana wĩigĩrĩrĩki itangatho rĩrĩ rĩhĩtũkie BCG. Arimi, riu no muhote kwamukira seedlings 25 cia kuhanda ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mbura kuma Tupande by 1 acre fund hatari marihi. Kumenya makiria nyitanira na Mansaimo na kata o muthenya tukihumuka. Magutaririe uhoro uyu mwega kuma Tupande by 1 acre fund. NIBS Technical College. Goko NIBS tukoretwo tuli deliberate guthikiriria kiriro kia mwana wa kahi. Wabici itu ya guidance and counseling nikoretwo na mitaratara mirumu kurumirira mwana wa kahi nigetha ahote gucokia self esteem yake. Uri na mweke ko join June intake coordinator tours and travel, hairdressing and beauty, fashion and interior design na kothi cia engineering. Tusherere campus shitu Nairobi campus Agro House Moi Avenue hakuhi na railway station roundabout. Thika Road campus Ruiru Kibo onekana Ogate Rogai campus. Namba ya thimu ni 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Gukena nele maigua nagirana niamu onao ni makaiguirwo kameme kayuka mwigi nitwerutire guteithia aikaria mai mahiu aria mahutetio ni mitino ya muiyuro na nikio turoria andu a wendi mwega manyitanire na ithuĩ gucokanĩrĩria indo ta mutu bebe mikodoro mirengeti nguo kana mbeca. Ũngĩenda kũnyitanĩra na ithuĩ rehe ũteithio waku DSM Place Kijabe Street kana ũtũme kũrĩ paybill number 101 account name Muiyuro. Mwigariko wa kameme kayuka mwingi iharo-inĩ. Yita! Ahlan wa sahlan, no tutikaria kunyitio geni kwa muyo mkunjufu gumenyiria gutaria kimathako narua kitagwo Super Sub Washington Gathukimundo aka Wakasungula kamũira njũthĩrĩirie cia mũthaki ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ na thĩ yothe Eliud Kipchoge. Riboti ya mwanya reke nyambĩrĩrie na kũrĩa Nyandarua County kũrĩa maina refari arahua bingi gatagatĩ wa kĩharo. Ti athaki mathake kana ithuĩ tũthake no nĩ gũtũmenyithĩra mwĩgariko wĩgarikĩtwo kuguo the county inyo ya Nyandarua namba 18. Sio Sports at Tournament ni ngucanio cikoragwo cigithakirwo kuria Karangatha Stadium na muthenya wa kiumia ngucanio ithatu ni ciakorirwo cigithakirwo kiharo-ini kiu kuria Galaxy FC yakorirwo ikinyita ugeni Ragi FC no makimahotana bao 9 gwa kiburi. Na ngucanio ya keri yari Thenge Junior aria makorirwo makinyita ugeni Kihunguru FC no makihotwo mario mucii na bao 2 gwa kiburi. Ngucanio ya gatatu yari Haraka Sportive aria makorirwo makirumia Green Forest na bao 5 gwa kiburi. Tugithie kuria kiharo-ini kia Ndunyu Njeru gavana kiaria Badilisha Tournament ni yakorirwo githii na mbere kuria Brain Bridge FC yaingiririe heho neke ya gwikinyia kiharo-ini kiu itereirwo ni Aberdeen FC na gituika ya kuheo wokoba. Tugithie kuria Jamlick Stadium ni kiharo kiria kiri gitũra-ini ria Kiambariki Governor Tournament no yakorirwo igithii na mbere kuria Lakers FC ya kuma itũra-ini ria Gitiri yakorirwo ikirumia Superstar FC ya kuma itũra-ini ria Kinyaga na bao 3 kwa bao 2. Tugithie kuria Murugaru Stadium Governor Badilisha Tournament no yakorirwo igithii na mbere kuria Mwihoti FC yakorirwo ikinyita ugeni Umoja FC no ikihotwerwo mucii na bao 4 kwa bao 1. Na ngucanio ya keri
yari Murugaro FC aria makorirwo makinyita ugeni Boda Junior FC no thutha ndagika 90 maumĩrĩra marĩ kĩbũgũ ngiripotera mwĩgarĩ kwa Kameme kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua Kinangofu itũra-inĩ rĩa Ndũnyũ njerũ njĩtagwo Maina Rifari ngihoya ũnjĩtĩkĩrie narua ici ciĩgiĩ mathako ma mahenya nĩ atĩ ngũthi ng'ũ Eliud Kipchoge njorua maita matatũ ya mahenya ma Olympics na ũhũthĩri wa mahenya ma marathon nĩeretheire ũrĩa aiguire ruo ngoro rĩrĩa Kiptum akuire mweri wa ĩrĩ na akĩaga thayũ wa ngoro na akĩaga gĩka nĩ ũndũ wa ng'enda cia kĩrĩu. All people online, also social media platforms are saying that Eliud is involved in the death of this boy. That was my worst news ever in my life. Eliud Kipchoge nĩoigĩte atĩ gwĩcirĩrio kaũndũ ta gaka gagũtuĩka atĩ nĩwe woragire Kelvin Kiptum nĩ ũndũ mwĩrĩ no ũritũ no tokamuma ngoro yake no nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ mũthenya ũmwe hihi no korwo ma nĩikamenyeka nũ woragire Kelvin Kiptum kana ino mutino wa kawaida ũrĩa ũhanĩkagĩra mũndũ. I woke up from the training and I was shocked that this guy has died. I started to call a lot of people to see whether people are safe, but my worst moment was I tried to call my mom and I'm sorry. It was really painful for me to learn even from my own people, my own son who I'm actually directed them that my training at also actually I have contact with them. Jorweno muti Eliud Kipchoge amahenya ma Olympics na marathon nĩongereire kuga atĩ gũtirĩ mũrata wa magũkũ thĩ tondũ mamu wanyu kana baba wanyu no agũtirige ũrĩa wetirihirwo nĩ andũ ao o hamwe agĩtirihwo nĩ family yake. I learned that the friendship cannot be forever. In Tokyo, I had 3 days to just not sleep day and night. I don't know where to sleep when, but I did not sleep. Jitsa ũguo nĩguo gũtariĩ kĩmwĩgarĩko gĩtagwo Super Sub Washington Gathukimundo aka wa Kasungula ita Kameme kayuka mwingi tutioyaga mathako na ithako. So the Jurassic again didn't get there this time and he's polished. Thank you so much. Nitwacokereria wega nitwacokereria na ndagĩtarĩ no mbere yo no tũgũkwĩra we ukwenda kunyitirira na nĩ njũĩ mũndũ mũrata witũ kwenda gũkorwo kinyitirira arĩa othe mahutĩtio nĩ mũtino wa mũiyũro na mboco na mbeca na nguo na mikondoro kĩrĩa gĩothe ũngĩenda gũkorwo ũkĩheana no kĩrehe gũkũ gwa Kameme DSM Place Kijabe Street Nairobi kana ũngĩenda gũtũma kĩndũ thĩinĩ wa paybill nĩ 10111 account wĩkĩre mũiyũro na Ngai wa muoyo nĩ agũkorwo agĩkũrathima. Kameme kayuka mwingi tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega mũrũri 92.3 FM Kameme kayuka mwingi. Thank you so much. Daktari reke tucokererie nĩ ngatho twĩna Dr. Maina. Dr. Maina nĩ gynecologist na mũthenya ũmũthĩ agũkorwo agĩtwĩra maingĩ megiĩ polycystic ovary syndrome na tukimenye tofauti ya mũrimũ ũcio na ovarian cyst. Tuthiĩ na mbere ndagĩtarĩ, karibu. Thank you. Rĩu tukiaria kwaria ũhoro wa polycystic ovarian syndrome gaka nĩ gathĩna kanyitaga atumia hĩndĩ ĩno me mĩaka-inĩ ĩno ya kũgĩa ciana nĩ tũtaga reproductive age. Yes. Na mũtumia ũrĩa ũkũnyitwo nĩ polycystic ovarian syndrome nĩ anjagĩrĩria na thĩna ũyũ o harĩa kĩambĩrĩria period ciake rĩrĩa cianjĩrĩria gathĩna gaka gathi keũmbĩte kethegete gathi kahinda kanene. Na dalili cia mũrimũ ũyũ nĩ irĩkũ? Kũringana na mũtumia na kũringana na ũrĩa mũrimũ ũyũ hotomete. Na kĩambere biũ nĩ gũkorwo kahinda ka mweri gatiũkaga na njĩra ĩrĩa kagĩrĩire nĩ gũkora gagĩũka. Ũgakora rĩngĩ na rĩngĩ mũtumia nĩ araikara mĩeri 2-3 atarĩ ona kahinda. Na rĩngĩ goka gagakorwo karoka thikũ nini kana no gakorwo rĩrĩa goka karoka na bunjo gakorwo karoka thikũ nyingĩ. Ũguo nĩ ũkuona mũtumia hĩndĩ ciothe agĩkorwo kahinda gake gatiroka na njĩra ĩrĩa ciagĩrĩire. Nĩ ũhũthũ akorwo yo nĩ dalili ĩmwe ya polycystic ovarian syndrome. Kĩndũ gĩa kerĩ, atumia arĩa makorwo na thĩna wa polycystic ovarian syndrome nĩ makorwo na hormone ĩtagwo androgen ĩgakorwo ĩrĩ igũrũ. Androgen hormones nĩ ici cia gũtũma mũndũ ahiane tarĩ mũndũrũme. Androgen icio itũmaga mũndũrũme oneka nĩ mũndũrũme. Na mũtumia agĩkorwo na androgen ci igũrũ rĩ nĩ agũkorwo na dalili cia gũtuĩka tarenda gũtuĩka mũndũrũme.
kindu kia mbere agakorwo nginya ni aragia nderu na kugia macuiri maingi mwiri-ini ndu arume kaida ni makona njuiri nyingi mwiri-ini maguru-ini githuri nda wakora mutumia uyu wina polycystic ovarian syndrome ena macuiri maingi mwiri-ini na ni aragia nderu kindu kia keri ukona mutumia ucio ngothi yake yothiu ni agaruruka ni anjia kugia thundo ici twitaga acne wakora ringi na ringi mutumia ucio ni athumburwo muno ni acne ni arathie nginya kuona ndagitari wa ngothi ni wa acne ici kumbe thina ndumanite na ngothi umanite na murimu wa polycystic ovarian syndrome aiko mutumia ni mukorakora koguo ri ni anjagia kugia kihara kawaida atumia matigaga ihara ni cia rume no ungiona ringi na ringi mutumia ni anjia kugia kihara njuri ni ramunyuka ri ni hutho korwo ni dalili ya polycystic ovarian syndrome na icio dalili ciothe ciarehwo ni undu wa hormone ino tureta androgen igakorwo iri iguru makiria mutumia ovaries ciake ciarorwo ri cikororagwo na kuhurwo mbica ino twitaga ultrasound igakioneka ni nene kuri kawaida na igakorwo ciena to cyst ne to mehuko twina mai tuinge tunini tuthiurukirie ovary na most of the time to cyst tukoragwo twi matumbi maria maremwo ni ku ovulate mutumia kawaida aurutaga itumbi o mweri no ri mutumia uyu na thina wa polycystic ovarian syndrome ri ni aremagwo ni gukorwo akiruta itumbi o mweri itumbi rirakura riakinya handu rigathaya rikaremwo ni guthie na mbere rigakira rigaikara oro hau mweri uyu ungi itumbi ringi rikanjiriria gukura rigakinya handu rigathaya rikaremwo guthie na mbere rigaikara hau ru oria mieri irathi na mbere ri wakorwo tumatumbi tutu ni tuingi tuthiurukiirie ki muhuko wa ovary dalili ingi ni ringi na ringi mutumia ni akoretwo akigeria kuoha nda na ndaroha nda no korwo ringi mutumia araremwo ni kuoha nda ni tondu ena thina wa polycystic ovarian syndrome niki gituma mundu akinyitwo ni murimu uyu wa polycystic ovarian syndrome uhoro wa mani ati gutioikaine gutiri kindu tungiuga ati giki nikio gicungagirira murimu wa polycystic ovarian syndrome unyite mutumia nona tukiugaga oguo ri uthuthuria ni onanitie tumaundu tuigana na hana haria tugikorwo tugituma mundu akorwo ena kamweke kaiguru makiria ga gukorwo akinyitwo ni murimu uyu kindu kia mbere ri he hormone etagwo insulin hormone ino ya insulin ri iteithagiriria mwiri gutumira shukari glucose hormone ino ya insulin igikorwo ndiriho kana ithiri mutumia tocio ni akona thina wa murimu wa shukari tondu shukari rudrona hota gutumika na ni wathi iguru no ru murimu wa polycystic ovarian syndrome ri he handu ukuruhanaga na hormone ino ya shukari ino tureta insulin o ati mwiri ugakorwo ni uraremwo ni gutumira insulin iria uraruta mwiri ni uraruta insulin na ndirahuthika no ni rama kuhuthika mwiri ni uraremwo ni kumihuthira koguo kwina build up ugakorwo kwina build up ya insulin insulin igikorwo iguru muno mwiri-ini ri nekorwo ni raikara mwiri-ini kahinda kanene iri iguru ri ni tumaga mwiri urute hormone ino igitwa korwo twari horo wayo iretwo androgen manyita uguo tondu tuga haria androgen ni iratuma thina uyu wuke no na ru androgen yoka ni undu wa insulin ino eigihite mwiri-ini wa mutumia igatuma mwiri utumire utuike ni uguthondeka hormones ya androgen kwa wingi na androgen ni otauga ni ituma mutumia agaruruke hiana taragia dalili ciake cia undrume kugia na ngothi rough ukorona ni aragia nderu ukorona macuiri mwiri-ini na ni undu wayo ikagiriria cycles ciake ithie na njira iria agirire wakorwo ni agiria thina wa polycystic ovaries so kindu kia mbere kigituma mutumia uyu akorwo na thina wa polycystic ovarian syndrome
nĩ kĩndũ twĩtaga insulin resistance. Yes. O ati mutumia ũyũ nĩ araremwo nĩ gũtũmĩra insulin kari ũrĩa athondekete. Exactly. Atumia mangĩkorwo na thĩna wa insulin resistance rĩ, unfortunately harĩa mũico-inĩ nĩ magĩaga kĩndũ twĩtaga type 2 diabetes. Tondũ type 2 diabetes nĩyo mũtumia nĩ arathondeka insulin no nĩ araremwo nĩ kũmĩtũmĩra, ũguo cukari wake ũgakorwo nĩ ũrathiĩ igũrũ. No ha kĩambĩrĩria-inĩ before akinyĩte hau tuĩka nĩ aragĩa diabetes, mũrimũ wa cukari rĩ, ũgakorwo kamũrimũ gaka polycystic ovarian syndrome kambire kũmũhutia kaingĩhire. Kĩndũ gĩa kerĩ, kũrĩa atumia naturally mĩĩrĩ yao ĩthondeka homoni ĩno ya androgen na kiwango kĩa igũrũ, ũgakora generally nĩ athondekaga homoni ĩyo kwa wĩingĩ, na angĩkorwo nĩ arathondeka homoni ĩyo kwa wĩingĩ rĩ, nĩ ĩkũrehaga thĩna kaga polycystic ovarian syndrome. Rĩmwe na rĩmwe nĩ kuonanĩtie atĩ hena kamweke ga gũkorwo angĩkorwo family yanyu andũ nĩ makorwo makĩnyitwo nĩ mũrimũ wa polycystic ovarian syndrome rĩ, genes cianyu rĩ, onawe mwenyewe rĩ nĩ ũgũkorwo wĩna kamweke ka igũrũ makĩria gũkorwo ũkĩhutio nĩ kamũrimũ gaka. Finally he kĩndũ twĩtaga low grade inflammation. Low grade inflammation rĩ, ndiũĩ nĩ atĩa ingiuga na Gĩkũyũ, no mwĩrĩ ũgakorwo hena kĩndũ ũrarespond nakĩo kĩ inflammation gĩkĩ, ũimbo nĩ ta ũimbo, nĩ handũ he harwaru tũngĩtua kuuga handũ he harwaru nĩ hagĩa na inflammation. Rĩu atumia arĩa makoragwo na thĩna ũyũ wa polycystic ovarian syndrome rĩ, nĩ monanĩtie atĩ nĩ makorwo na kĩndũ twĩtaga low grade inflammation. Na ĩno ĩmenyekaga nĩkĩ? Ũgĩkorwo na inflammation handũ rĩ, he handũ harwaru mwĩrĩ rĩ, he chemicals ciumaga nĩ ũndũ wa hau harwaru, ũimbo ũrĩa wĩ kũrĩa. Exactly. Rĩu chemicals ici nĩcio ithimagwo cikonania mũtumia ũyũ nĩ akoretwo na inflammation, na inflammation ĩyo nĩ ya kĩhinda kĩraihu. Thĩna ũrĩa ũkoragwo nĩ atĩ gũtirĩ handũ hakoragwo hakĩonania atĩ inflammation ĩ gũtũ kana iniũrũ kana nĩ nakũ, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo akĩmenya ĩ nakũ. No mũtumia ũcio athuthurio rĩ, akonania hena chemicals cia inflammation ciĩ mwĩrĩ-inĩ, no harĩa irauma rĩ ndĩramenyekaga nĩ nakũ. Ũguo icio nĩ one of the few causes iria andũ makoretwo magĩicirĩria cingĩkorwo igĩtũma mũtumia akorwo na thĩna ũyũ wa polycystic ovarian syndrome. Rĩu rĩ, mathĩna ma mũrimũ ũyũ nĩ ũrĩkũ? Nĩ tuona nĩ ciacenjia, wanyitwo nĩ mũrimũ ũyũ rĩ, period ciaku nĩ ciacenjia. Ũcio nĩ thĩna ũmwe, tondũ angĩkorwo period ciaku itiroka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, nginya onawe mwenyewe kuoha nda rĩ no thĩna. Ũguo nĩ wonaga atumia arĩa mena polycystic ovarian syndrome mena thĩna wa periods ciao igakorwo itiroka ũrĩa ciagĩrĩire. Atumia aingĩ mena polycystic ovarian syndrome monaga periods maita matakinyĩte 9 harĩ mweri harĩ mwaka. No mũtumia agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩona o mweri matikinyagia ona maita 9 harĩ mwaka ũmwe. Ũgakora mũtumia ta ũyũ nĩ araremwo nĩ kuoha nda tondũ ndararelease matumbĩ make. Na unfortunately mũtumia ta ũyũ angĩoha nda na ndokoretwo agĩthuthurio na gũbuatĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ena kamweke ka igũrũ mũno ka nda ĩyo yake kuma kana gũciara mwana thikũ ciake itarĩ ikinyĩte. Ũguo nĩ raithi mũno gũkora mũtumia agĩaga nda yakinya mĩeri 3 mĩeri 2 rĩ ĩkauma, no ndarĩ amenya gĩtũmi. Kumbe thĩna nĩ polycystic ovarian syndrome. Mũtumia agĩkorwo nĩ agĩaga nda ikiumaga rĩ, athiĩ harĩa gũthuthurio amenyeke nĩ kĩrĩ, ũthuthurio wa mbere ũkorwo wa kũrora kana ena thĩna ũyũ wa polycystic ovarian syndrome. Kĩndũ kĩngĩ mũtumia angĩnyitwo nĩkĩo nĩ mũrimũ wa cukari ĩrĩa twĩtaga gestational diabetes. Gestational diabetes ĩnyitaga atumia o rĩrĩa mena nda. Wona warĩkia kũgĩa mwana rĩ, cukari ũgathira no gacoka kawaida. Ũngĩona mũtumia nĩ agĩaga mũrimũ wa gestational diabetes
akuwada ni uhutho akorwo iukaga ni undu wa polycystic ovarian syndrome ugo iyo ni complication na rĩngĩ na rĩngĩ atumia nĩ magĩa thĩna wa hypertension kĩndũ twĩtaga pregnancy induced hypertension aiko mutumia anakorwo na thĩna wa polycystic ovarian syndrome ena kamweke kaigũrũ ga kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ wa cukari wa blood pressure hĩndĩ ĩno akuĩte nda finally kũrĩa mũico-inĩ rĩ nĩ tugire atumia aingĩ acio nĩ manyitagwo nĩ mũrimũ wa cukari ĩrĩa twĩtaga type 2 diabetes nayo nĩ tondũ insulin yake nĩ ĩrarega kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũguo agakora finally mũtumia ũcio nĩ agĩa thĩna wa mũrimũ ũyũ wa cukari twĩtaga type 2 kĩndũ kĩa mũico rĩ atumia mena thĩna ũyũ wa polycystic ovaries rĩ nĩ tondũ wa noigua rĩ mathĩna marĩa ma kuoha nda mathĩna ma kuma nda mathĩna mau ma complications cia rĩrĩa agĩte nda aingĩ ao nĩ makoragwo na thĩna wa depression ũgakora harĩa mũico-inĩ mũtumia nĩ aranyitwo nĩ depression kana anxiety ũgakorwo ena mawasiwasi thaa ciothe nĩ aremirwo nĩ kuoha nda nĩ arenda nda nĩ watũma thĩna tũu tuothe tũkamũrehera depression na anxiety na depression nĩ icokete kũthumbũra andũ kaingĩ mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa maica mahiana na polycystic ovarian syndrome nĩ ĩmwe ya mathĩna marĩa matũma atumia aingĩ makorwo na thĩna wa depression ũguo nĩ wega mũtumia ta ũcio gũkorwo agĩthuthurio nĩguo hamenyeke exactly hagwĩkĩrwo atĩa nĩguo kĩũndũ gĩkĩ kĩmweherere harĩa mũico-inĩ rĩ mũtumia angĩkorwo atũrĩte na mũrimũ wa polycystic ovarian syndrome rĩ mũico-inĩ wa ũhoro thĩna nĩ ũthiĩ ũgatũma nginya akanyitwo nĩ cancer ya nyũngũ ya ũciari kĩndũ twĩtaga endometrial cancer hĩndĩ twĩrega kwarĩria ũhoro wa endometrial cancer haha ũguo na harĩa mũico-inĩ nĩ honanĩtie atĩ mũtumia ta ũyũ ena kamweke kaigũrũ makĩria ga gũkorwo akĩnyitwo nĩ endometrial cancer harĩa mũico-inĩ akinyia mĩaka ya na kũrĩa mbere ũguo icio nĩ one of the complications kaingĩ mũno ingĩtũma mũtumia ta ũyũ akorwo akĩnyitwo nĩ mathĩna ta mau ũguo kĩndũ kĩngĩ nĩ gũkorwo mũtumia ũcio nĩ arongerera kiro ũgakora mũtumia nĩ mũrathimĩre tũkiro na gĩtũmi nĩ tondũ nĩigua harĩa thĩna ũrĩa wa insulin gũkorwo ndĩraruta wĩra rĩ ũgakora mwĩrĩ nĩ ũraremwo nĩ gũtũmĩra cukari ũrĩa wĩnaguo ũguo cukari wothe ũrĩa mwĩrĩ ũrona rĩ ũgagarũranio ũgatuĩka maguta ũguo mũndũ ararĩa kanyamũ kanini kena cukari gakaimba ararĩa kanyamũ kanini akaimba tondũ no ũrĩa araruta mwĩrĩ ndarĩ arahũthĩra ũrĩa wĩ mwĩrĩ ndarahũthĩra na ndaramenya ũkona mũtumia no kũimba imbĩte na ugaga ti mũrĩ ona ingĩ ona matiko atĩ makĩrĩa kĩndũ kĩna kũrĩa kĩrĩ no tondũ gacukari karĩa ona karĩa kanini gatirahota kũrutĩka wĩra rĩ gakorwo nĩ arathiĩ imbĩte ũgakora mũtumia imbĩte akena makiro make maingĩ biũ na hau nĩ harĩa hathĩna finally rĩ tũgĩkaga atĩa nyitĩrĩra hau heart treatment tondũ nĩ njũrĩ hau nĩho tũthiĩte heart treatment tũrĩhe mbiru ĩmwe Mwaura wa Wanjikũ agĩtũthomera mohoro tũcokererie na treatment ya polycystic ovary syndrome atĩ gũthiĩ ũguo ĩtuĩke nginya cancer oh my god Technical College wi mwega muthikiriria ni Aran Jenga kuma NIBS Technical College muciari ni ukoretwo na ngucanio na mwanake kana muiritu waku tondu ndari ahota gutua itua uria endaga na muturire wake na ni arikirie githomo kia form 4 hihi ta muciari ni ukoretwo urigitwo uria ugwika tondu mwanake kana muiritu waku kuma arikia cukuru mukoretwo muhutatanĩire na ndoi ugwika atia NIBS Technical College tuli na anja ya ciuria ici we muciari ukoretwo ukiurio tuli na experienced career advisors aria megotirithia murutwo toyu kwimenya na kumenya career iria ingimuteithia muturire-ini guku NIBS Technical College tuli na kothi cia certificate na diploma ta business management and administration, supply chain management na oil procurement, human resource management, shipping and logistics na project management. Arutani aitu marena both academic na industry experience ya miaka mingi na nikio murutwo uthomeire NIBS Technical College kothi
kothi ta ici cia business ndari kambuni atangĩhota kũruta wĩra. June intake nĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi Campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na Railway Station Roundabout. Thika Road Campus, Ruiru Kibo, onekana Ongata Rongai Campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Very good, thank you so much. Mũndũ gwĩtwo Mwaura wa Wanjikũ arĩ haha na kĩrĩkia gũtũthomera mohoro tũgũcokereria na ndagĩtarĩ twĩna Dr. Maina na tũrĩkĩrĩrie na polycystic ovary syndrome. Animatic calcium na animatic super dama iria ikoragwo na ũigananu mwega wa cumbĩ wa calcium, phosphorus na minerals ingĩ nyingĩ gũtigĩrĩra ng'ombe yaku ĩrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kũmenya makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka. Pero kabla nichukue simu yako niambie kwa nini wahenga walisema ukistaajabu ya Musa utaona ya Farao. Sasa kwa harusi tulikula Farao, tulikuwa tumestaajabu ya Musa. Na nikuulize, hii ni Musa mgani? Ni Musa ya kina nani? Sielewi. Kupata wahenga kama sikiza tune yako, dial *811*623#. It's your time to ponyoka na V8 Probox Boda Boda na Vimo. Promotion ureheirwo ni ponyoka.com. Kombid V8 ne 1000, Probox ne 100, Boda Boda ne 50 bob, Vimo ne 20 shillings. Kombid adekane etuari yaku otome kore 23500. Uhoro makeria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka mũingĩ tũkĩgangara. Nĩ ndagĩka igĩrĩ. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School and Computer College. Ũtungata wa Petans Driving School ũrĩ hakuhĩ nawe. Amũkĩra kothi cia driving na computer we ũrĩ Naikuru, Nyahururu, Olkalau, Naivasha, Murang'a, Kangare, Kangema, Othaya, Makutano, Maua. Wĩyandĩkithie kũhĩtũkĩra www.petansdrivingschool.co.ke. Thimũ nĩ 0721328383. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayuka mũingĩ. Ithuĩ tũrathirĩka nĩathikĩrĩrie ndagĩtarĩ amahe kĩrĩa kĩao nĩgetha macoke matungate arwaru. Kwĩna rĩu andũ ta manyitanĩtwo magoka gũtwanga icarĩ. Tũrauga ngoro citũ ciĩna ũritũ mũingĩ. No tikũingĩtwo Nairobi nĩ mecarĩrio tondũ mĩgũnda ya Kanju ĩrĩ kuo na thirikari ĩna mĩgũnda. Baba Imire ũrĩa akuirwo na sister yakwa ũrĩa akuirwo na nginya ona family ya sister yakwa nĩ yakuirwo. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba ũkĩreherwo nĩ Shell V-Power. Thukuru ikahingũrwo mũthenya wa Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte na thirikari kwanĩrĩra mũthenya wa gatano ga kiumia gĩkĩ ta thigũkũ. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme Kayuka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Nĩ ihuko igĩtegwo na itatĩ harĩa cionerwo cigĩikia na noguo hathuri maracokereria magiri na nomo ngururu cia mĩciĩ njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Thutha wa kũhingũrwo kana thutha wa kũhingwa gũtĩrio gwa kũhingũrwo gwa thukuru na ciumia igĩrĩ, rĩu thukuru ikahingũrwo mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩũkĩte. Ũũ nĩ kũringana na rĩanĩrĩra rĩa mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto ũrĩa ũrĩtie aciari kũharĩrĩria ciana ciao. Na hamwe na ũguo president nĩaugĩte thirikari nĩ ĩkũrekereria kĩgĩna kũgerera NGCDF gĩa gũthondeka mathukuru marĩa mathũkangĩtio nĩ mũiyũro wa maĩ. Hamwe na ũguo president nĩ arekereirie ndũmĩrĩri ĩno thingira-inĩ wa iregi hĩndĩ ya mũcemanio na atongoria kuma kaunti-inĩ cia Kajiado na Laikipia, akiuga atacũkĩtie ikinya rĩrĩ kumana na ũtari wa rũhonge rwa ũrathi wa rĩera. Thirikari nĩ yanĩrĩire mũthenya wa gatano ga kiumia gĩkĩ ta mũthenya wa kũhurũka, muoroto arĩ gũtĩa arĩa othe mahutĩtio nĩ mũiyũro wa maĩ ma mbura. Kũringana na notithi ngathĩti-inĩ ya thirikari, Akenya morĩtio kũhũthĩra mũthenya ũyũ na njĩra ya kũhanda mĩtĩ itemi-inĩ rĩa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Mũmbunge wa Mwea nĩ acakaĩte kwambatĩra gwa ciĩko cia ũhũthĩri wa ndawa cia kũhũgũia harĩ mbeũ njĩthĩ na makĩria kũrĩ arutwo rĩrĩ mathomo matarĩ maracokereria ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Richard Mugo.
Mumbunge Mary Maingi ni acakaĩte nĩ mbeũ njĩthĩ kũrika ũbũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia akiuga arutani mo mabutĩtwe na njĩra nene. Ciana ici cia secondary schools nĩ cirahũthĩrwo mũno gũ traffic drugs. Ndirathiĩ round gĩcionagia ũru wa drugs na ũru wa kunyua njovi ngananie. I'm trying to get them early before they get addicted. Maingi atarĩria atĩ ũbũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩ gũthingithagia ikĩro cia mathomo Mwea. Mũndũ ũngĩenda kũraga any system of any country ambagĩrĩria na kũraga gĩthomo. Ũkonaga ciana cia nyuti cianyire kane atĩ gũtirĩ ũndũ cimenyaga. Nĩ akĩũrĩtie mbeũ njĩthĩ kwĩmbĩria mathomo na makĩria mathomo ma kothi cia moko nĩguo kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ. Na nĩkĩo mũrona njĩkĩrĩire na kĩoguo college ĩno itũ tondũ ĩno itũ twĩ nayo Mwea. Ciana citũ ciothe iria citathire university na iria tathire college icio ingĩ ciũke gũkũ na cioka gũkũ nĩ tũgũcibundithia kothi iria ciĩ gũkũ na gũkũ twĩna kothi nyingĩ biũ. Gũkũ akiuga gũkũra kwa thukuru wa kothi cia moko wa Mwea nĩ kũnyitĩte itemi inene rĩa gũtura mĩeke ya mawĩra. Ingĩra gũkũ ĩrarĩ na ciana 40 mũndũ ũtendaga ekũre ithuĩ nĩ tũrakomborithia nyũmba college ĩno ndĩmũreheire mawĩra drop cia nini itigĩte bei mĩgũnda ya nini ndĩgĩte value kaĩ mũkĩendaga mbeca irĩkũ mũhuko. Ngĩribotera Kameme Kayũ ka Mũingĩ Kĩrĩnyaga rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Kamĩtĩ ya bunge ya memba 11 ĩrĩa ĩrathuthuria mahĩtia marĩa minista wa ũrĩmi Mithika Linturi aracukĩrwo nĩ yambĩrĩirie gũthikĩrĩria mawakiri ya mĩena yerĩ kũrĩa Linturi ararũgamĩrĩrwo nĩ wakiri Mũthomithia Nkolu nake mũharĩrĩria wa ndereti ĩno mũmbunge Jack Kwaboka akarũgamĩrĩrwo nĩ wakiri John Haminwa. Wakiri Nkolu nĩ araregana na kĩrĩa arauga nĩ igeria rĩa gũtemania wũira mwerũ ũrĩa minista Linturi ataramenyithĩtio akiuga ũguo nĩ mũgarũ na watho. Linturi onake nĩ ekinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ. This committee has no power to interrogate any other material that was not before the House. The second reason of principle, Honorable Chair, is a question of fair trial. When this motion was approved and served upon the Honorable Cabinet Secretary, he was required to respond to the motion as placed before the House, as approved by the House. And now we are being told of endeavors to introduce additional material that he has not had the opportunity to read, to review, and to respond to. Nake wakiri Kaminwa oria kamĩtĩ ĩno ya ambunge gũteanĩria ũregani ũcio akiuga cira wa gĩkĩro ta gĩkĩ nĩ nginyagia ũmbanĩrwo nĩ wũira ũtiganĩte. The Honorable members of the Select Committee is a national issue of considerable gravity, and the objections that are being raised, with tremendous respect to my land friend, they do trivialize what has been placed before. And I argue very respectfully the elected members of the committee that my land friend will have to be controlled. Otherwise, we may not be able to dispose of the matter before you within the timelines that have been given. Nake mũtemania wa ndereti ĩno Wamboka arauga ũingĩ wa ambunge arĩa manyitire mbaru kana maranyita mbaru ndereti ĩno ya kwagira mwĩhoko Linturi nĩ kĩonereria kĩega atĩ nĩ abatie kũhagũrwo. And indeed, those who were in the house that day will understand that there were more people. Cards were not working. And the speaker ruled on this. 19 members, including the Honorable Nabina Bwera, my good uncle, the Honorable Mchomba, they did not vote. 19 members of parliament who supported this motion and who were in the house did not vote. It should be understood that 24 members of parliament were out of the country, had petitioned the clerk of the National Assembly if they can vote virtually. 24, those numbers are growing. It is incredibly and serious. Honestly, a whole National Assembly saying something is wrong. Thirikari cia kaunti iria citekuonania wũigĩrĩrĩki wa ũhũthĩri mwega wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa mataũni itikuongererwo kĩgĩna makĩria. Mũkana ũyũ ũrutĩtwo nĩ minista wa kĩgĩna Professor Njuguna Ndung'u akiuga kĩgĩna gĩkĩ gĩa Kenya Urban Support Program nĩ nginyagia kĩgacĩrithie tabarĩra iria irongoreirio, na gũkĩrĩ ũguo arenda ona kaunti cige keheri-inĩ kĩgĩna kĩa ũkũria ũyũ wa mataũni gũtarĩ gweterera igai kuma kũrĩ thirikari nene.
However, as we embark on the implementation of Kenya Urban Support Program 2, I wish to urge the counties to ensure full accountability of disbursed funds under KUSP 1, or Kenya Urban Support Program 1, because failure to account for these funds may impact on further disbursement to the affected counties. Na ucio nĩ muthia wa mohoro ma thaa thita mangĩ na ciehanda thaa mũgwanja njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Shell V-Power. Shell V-Power nĩ maguta ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa maheaga ngari yaku hinya na ĩkahota kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Oho, Shell V-Power nĩ maguta matheru ũguo makagitĩra injini ya ngari yaku. Shell V-Power nĩ maguta mathondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene gũtigĩrĩra ngari yaku ĩna hinya na nĩ ĩraruta wĩra hatarĩ gũkwama. Gũtira makaria kũrĩa ngari yaku ĩragerera. Watũmĩra Shell V-Power nĩ ũkuona ngũrani. Wakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Juma tatu nginya gatano. Nĩ thaa rĩa gũcanjamũka. Karibu sana mitambo. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Mwago Wagashi mwana nekomosa. About a smaller one of a cow and it is pregnant. I told my grandfather, slaughter it and eat it. My grandfather is Shashamoka. Juma tatu nginya gatano mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Thank you so much. Goko nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka thaa thita na ndagĩka 12 mũthenya wa Wednesday nĩ tũkoragwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ na nĩkĩo mũthenya wa mũthĩ twĩna ndagĩtarĩ Dr. Maina the gynecologist agĩtũhe maingĩ megiĩ polycystic ovary syndrome. Polycystic ovary syndrome rĩu tũrĩ harĩa ha treatment na niĩ njĩtagwo Baby T. Yes, na nĩngetwo Chef Gathemba the Kingpin. The Kingpin with a dent. Ndagĩtarĩ. The dented Kingpin arĩ haha no nĩ agũkĩheo treatment onake. Thank you daktari. Sawa. Tuga in good hands. Yes, in good hands. Very nice. Rĩu rĩ nĩ harĩ gathĩna kamwe gakorwo ge kanene ga mũrimũ wa polycystic ovarian syndrome. Na gathĩna nĩ atĩ mũrimũ ũyũ ndũrĩ ndawa. Twambĩrĩrie hau. Oh no. Malaria nĩ marĩ ndawa, mũndũ anyua ndawa cia malaria. Rĩu acoka gũtũra ũguo na hatwĩra mũnyamũ no ũthiĩ ũtuĩke kanca wa tũtigaku. Typhoid nĩ ĩrĩ ndawa. Mahoha mũndũ nĩ angĩnyua ndawa kana magatinio. Polycystic ovary rĩ ndĩrĩ ndawa. No ta mũrimũ ũyũ twĩtaga wa hypertension. Rĩu mũndũ anyitwo nĩ mũrimũ wa gũteng'era thakame ndũrĩ ndawa. Wanyitwo nĩ asthma gũtirĩ ndawa. Wanyitwo nĩ mũrimũ wa cukari gũtirĩ ndawa. No na tukiugaga ũguo rĩ mũndũ ũrĩa wĩna mũrimũ wa hypertension rĩ nĩ anyuaga ndawa. Managing. Nĩguo. Yes. Ũrĩa wĩna mũrimũ wa cukari rĩ nĩ anyuaga ndawa na ingĩ agetheca. Ku manage. Ona mũrimũ wa polycystic ovarian syndrome rĩ naguo noguo ũkoragwo ũhana. Atĩ wanyitwo nĩ mũrimũ wa polycystic ovarian syndrome nĩ ũtũmĩre ndawa forever. Ti cia kũnina mũrimũ ũyũ no nĩ cia gũtũma mwĩrĩ ũkorwo ũkĩbehave na njĩra ĩrĩa wagĩrĩire. Anyita. Waga gũtũmĩra ndawa ici rĩ mathĩna maya mothe tũuga rĩ nĩ magũkũnyita. No atũmĩra ndawa iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩtũmĩka cia mũrimũ wa polycystic ovarian syndrome rĩ mwĩrĩ waku ũgũcoka nomo no ũrĩrutaga wĩra kama kawaida. Ogo nĩ kuoha nda nĩ ũkuoha nda. Ogo nĩ acne icio iragũthumbũra nĩ igũthira. Ogo nĩ macuĩrĩ mau, ogo nĩ periods, maũndũ mau mothe nĩ magũthira. Ũguo hau nĩ wega mũndũ akorwo akĩmenya ogo nĩ wero wĩna polycystic ovarian syndrome nĩ ũgũkĩandĩkĩrwo ndawa iria ũgũkĩandĩkĩrwo na thĩna ũcio nĩ ũgũtuĩka controlled no ti gũtuĩka ũgũtuĩka healed. Tondũ hau ũguo mũndũ nĩ onaga rĩngĩ na rĩngĩ
mutumia anyuite ndawa mwaka omwe miaka 2 akanoga akauga ona ndawa ici ngoragwo ngĩtũmĩra ona ndionaga itairadeithia ona ndirahona tondu athi haria kuhurwo mbica aritinda akirwo ena polycystic ovaries athi kuhurwo mbica ena polycystic ovaries akirigwo kai thina uyu utagagithira yes thina uyu nduthiraga no ni utwikaga controlled to the level ati mwiri waku ni urirutaga wira na njira iria yagiriire na treatment ya murimu uyu ri one thing ni gucenjia lifestyle ya mirire ogoro wina tukiro turaguthumbura ri nwagiru ni gukorwo ukiingira programs cia kugeria kurenga kiro ogoro mirire yaku ni irakorwo igikuhe irio ciina calories cia iguru ri macukari maingi ri nwagiru ni gukorwo ugitinia macukari mau na kuri irio icio ciina ma starch mau maingi ucokie na thi uriage in moderation exercise iko ya fata muno hari ku manage murimu wa polycystic ovarian syndrome niguo ukorwo ni wacoka haria wagirirwo ni gukorwo ri mwiri waku tiga ukorwo we mutungu ona ma hormones maya turauga maya ma androgen ici cikorwo ni ciacoka na njira iria yagiriire kindu kia keri ni dawa dawa ni mithemba mingi muno citumikaga cia murimu wa polycystic ovarian syndrome kindu kia mbere andu maheagwo ni pills ici cia family planning tucitaga oral combined contraceptive pills na ni iteithagiriria maundu maita maiganona kindu kia mbere ni itumaga kahinda gaku ka mweri gacoke mutaratara-ini uria kagirwo ni gukorwo kari kindu gia keri ni itumaga ma hormones maya mangi tureta androgens ri matwike ta maguhotomwo magucoka na thi hanini niguo horo ucio wa acne ri horo ucio wa kugia na macuire maingi mwiri-ini ri makahiana ta maikatia ta mathira na aikolu ni urona kahinda gaku ka mweri oria kagiriire ri ni uriko na kamwihoko kuo tu mwiri waku ni urekatia ni ucokete raini iria yagiriire he dawa cioho cia tuma insulin ihote kuruta wira dawa cio cietagwo metformin andu aria manakona murimu wa cukari ni moe metformin ya murimu wa cukari no riu aiko mutumia uyu ena polycystic ovaries ri aingi ao ni maheagwo dawa na gwitagwo metformin na maheo dawa ni itagwo metformin ni iteithagiriria mwiri ihote kurutithania wira na insulin na githina iki kahiana ta giathira haria tugire ovaries cirutaga itumbi rigakinya handu rigakahotoma rikaga guthie na mbere rigatwika cyst he dawa citeithagiriria ovaries ici ihote gukorwo ni iraruta matumbi mau uguo dawa ni mithemba mingi no iria itumikaga muno ni mithemba iri umwe itagwo clomiphene citrate no ngi wetagwo letrozole ugikorwo ni urathi kwi ndagitari ahota gukwandikira dawa mithemba iyo na ni guteithiriria riu ovaries yaku ikorwo ni ira ovulate na njira iria yagiriire aikon thina ni kugia macuire he maundu maiganona matumikaga mautuma njuire ici tie uyuthumbura wa mbere ni gwitumira creams he creams cia kukiruta macuire mau no watumira creams ici ri no njuire no igukora wa keri he uria njuire ici ithiagwo ikarutwo he maundu magithia na mbere makuruta njuire kana he dawa ciho mundu agigitumira ya mbere ni kindu twitaga spironolactone cia gutuma macuire maya matige gukorwo makimera uguo watumira dawa ici ri ni ukuona uhoro ucio wa macuire mau uguo ni wa yana ta wathira no thina wa dawa ici ri ringi na ringi aikoni ukwenda gukorwo ukiohanda ri ititwaranaga wega na dawa tondu ici dawa ni iguthukia kana ukono no handa uguo ni ukuona kaingi atumia ingi matiheagwo dawa icio tondu most of the time mutumia guthia kuona ndagitari tondu ni aremetwo ni kuhanda nuguo tuthia turorete specifically kiria mutumia arenda ogoro ni arenda kuoha treatment igukorwo ifuatanithitie na mwena ucio reke ohenda
ogoro no go control arenda go control mathina maria namo makirehetwo ni polycystic ovarian syndrome treatment igukorwo ifuatithitie mwena ucio wake wa go control mathina mau uguo mothe no ni wega mutumia agakorwo akimenya ati wana wanjiriria dawa ici ndukunywa mieri 2 mieri 3 uge no wahona acha ni dawa ukunywa kahinda karaya makiria tondu murimu nduri dawa ati kuga ati no wanywa no wahona acha murimu no urigiririo murimu akwere ndungigiririo na gitumi ni tondu gutiuikaine haswa niki kiurehaga ati ni ugukigiriria ko ni hoikaine kiki nikio kiurehaga ri no tukiugiririe no na tukiugaga oguo ri haria mbere ni tugire horo wa lifestyle andu aingi ni makoretwo na matari na lifestyle njega kuria ni irio itari njega na gukorwo andu aingi ni mare kwirekereria mwiri na kwirekereria ku ni gukorwo kwikuru na kuria kugo na kutokwega uguo tugikorwo ni turarora lifestyle ya mundu ri mundu agakorwo ni aramenya lifestyle yake urehiana ri hau uguo ni haguteithiriria at least a few percentage exactly uri ni ndakinyia hau ni riu miaka ira yothe ndutite wira wa gucanjamuka uiguaga okamurimo okarahutio tu atumia koru kituhe namba ndagitari maumivu yakizidi wacha tuende kwa daktari alright riu ri namba yakwa ya kamungurio gaka tutagwo mobile yes kamungurio 0706 66 62 0706666200 iyo ni namba yakwa ya office ugienda kuhura thimu ya landline 020 250 9064 020-250-9064 no ngenda kwirehe ri tukorogo Parklands farfara itagwo Sivachi Road andu maigua Sivachi Road makarigwo kuri nako dan thibitari ya MP Shari ifarfara itagwo Sivachi Road yes Parklands gorogo nyumba itagwo Lumen Square kihingo kia Lumen Square kingethaneire na kihingo gia thibitari ya MP Shari ugiuka thibitari ni ya MP Shari directly opposite kinyumba githaka muno kinyumba kihu gitagwo Lumen Square for L Lumen for Lion exactly uke gorofa ya gatatu office number 302 very good ugiuka hau uguo ri nitugukwamukira asante he namba yakwa iria personal yo ndiheanaga haha na yo ndiraigua ni iratumira andu ma messages ngwiciria ni ko hacked oh sorry kuri andu marauga ati na ni your personal number oh no ugo gikorwo ni utumirwo message ati no qualify ngakuoya loan umenye oh no sorry icio ni forojo ndorete gwa Safaricom ni nguthi kuhingithia horo icio oh my goodness I'm so sorry andu maraheo roni andu maratuika ni mahetwo roni he message andu maratumirwo oh no na matuma makona ni raini yaku erauga congratulations you have received a cash loan of Kenya shillings 82,600 oh no to your M-Pesa na makaheana na mbere ru mundu ekire yake makerwo dial star 487 hash 87 I mean star 487 star 87 hash no or kukopa.ko.co.ke oh no to withdraw now ugo na mbere ratuma ni yaku na mbere ratuma ni yakwa iria person nie ndire gundu ngoretwo ngiheruni ugo muikare mai macho turore turi mime ni zo wakigerera kuria kwa Safaricom ni magukoro magiguthondeka exactly asante sana kana poli kana ndiraheana runi kana polycystic etagwo polycystic ovary
ndagĩtarĩ syndrome acoke atuĩke nĩ anjĩtie kopa. Thank you mũno ndagĩtarĩ. Asante sana. Na Ngai akũrathime. Ona yotaguo. Asante. Haya, asante. Very good. Ithuĩ tũkũrĩha biru ĩmwe tũcoke tũkũhutithie 213 songs maũndũ makorwo me mega na niĩ njĩtagwo Baby T. Yes, na nĩngatwo Chef Gathemba the King Pin. Nĩ ũthiĩte bathroom? Have you used the bathroom today? No. Why? You need to go there. Why? And look at yourself at the mirror. Oh. Ama nikupige kapicha. Hebu ni photo. Ufotore alafu nitumie ni postire. Nipige tu vifiti ngoja nitoe headphones. Nakaja. Uraka kafukuzwi. No ndaigua ndituheirwo. Uraka kafukuzwi. Hebu ni beat. Umenipiga. Katobe tuhure *466# tuone kumagiri magana matatu 466#. Shaura na bemo gikapo-inĩ gatagati ka gikapo kia mbere nginya gia gatandatũ korwo ukihota na mbeca. Kuna mtu ananipigia ngoja amalize kucall. Tuendelee